Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩtangĩka moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩrehe ndawa itakinyanĩire ikĩro na iria irĩ ũgwati kũrĩ ũrĩmi. Makĩaria hĩndĩ ya mathomo megiĩ ũhũthĩri wa ndawa cia mĩmera itũũra-inĩ rĩa Ngũka Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi aya nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri mĩhaka-inĩ na nĩguo kũhukia kũrehwo kwa ndawa itakinyanĩire ikĩro. Tondũ tũtingĩmwĩtĩkĩria mũrage andũ aitũ othe nĩ mahĩtie nginya mbere-inĩ ya Ngai. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, DCI mongerere thigari cia kũnyita imaramari ici ciroraga andũ na ndawa, tondũ ndawa ĩno ĩroraga nginya ciana. Atumia marathiĩ kũhũra nguo cia andũ arĩa mauma kũhuhĩra, makarwara mĩrimũ ya breast cancer, cervical cancer. Arĩmi maugĩte atĩ ndawa iria makoretwo makĩenderio nĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, na makĩria rĩrĩa marahuhĩra mĩgũnda-inĩ yao magĩkũĩra amwe ao manyitagwo nĩ mĩrimũ ta ya kansa kumana na ũhũthĩri wa ndawa ici. Ona ngĩthomaga ĩ, ndĩraugaga atĩrĩrĩ, ta korwo mamu witũ nĩ amenyete ndawa no cimũthũkĩre tondũ nĩ tweyũragia nĩkĩ kĩngĩmũnina ĩ, ona ithuĩ twaugaga no mathĩna ma kĩmũciĩ, tũkeciragia no korwo nĩ kwao mũciĩ kwĩna thĩna. No rĩu ĩ, angĩkorwo nĩ gũkinyĩte handũ ndawa ici nĩ ikũrehera aciari aitũ mĩrimũ ĩ, matigage ciana ithuĩ tũtarĩkĩtie gũthoma ĩ, thirikari tũramĩhoya. Kwĩna ndawa ĩretwo ya ndinobo njũru mũno kwanja, ndawa ĩyo ĩngĩhuhĩrwo na kũndũ kũngĩhuhĩrwo nginya ngũthiaga ngaremwo nĩ gũthiĩ. Rĩu ndawa ĩyo nĩ ĩranjiguithia kaũndũ gatarĩ kega, ona ndĩramĩigaga gwakwa, na ĩngĩ ĩtagwo stop shot ngagũra nene, ndĩramĩigaga nyũmba gwakwa njurĩtie, ndĩrabondwo kũmĩruta kũthiĩ kũmĩiga riko. Magĩtongoria mathomo ma rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa kũhũrana na ndawa iria itakinyanĩire ikĩro maugĩte atĩ ndawa imwe iria ikoretwo ikĩendio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iregetwo mabũrũri-inĩ marĩa ithondekagĩrwo kumana na ũgwati wacio. Rĩu nĩ mehĩtĩte gũthitanga kambuni iria irendia ndawa njũru kũrĩ arĩmi gũkũ makĩhinyĩrĩria thirikari kwaga kũgonderera wĩra-inĩ wao harĩ kũgitĩra arĩmi na mũingĩ. Na nĩ campaign tũgũtwara nginya mbunge ya Kenya, tũgũtwara nginya gwĩ cabinet ya Kenya, tũkwandĩka memorandum even to the East African Legislative Assembly na the African Union nĩguo ndawa iria cirendio Kenya cikorwo nĩ ndawa cia gũteithia mũrĩmi thĩinĩ wa ũkũrima wake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũka Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.